Thutha wa ngandamia kwirua na thoko kuhinguka, arimi riu ni marikite migunda-ini niguo matinie njoya ya minoga yao. Nona kuri uguo turieni turia tutahandire natuo ni tugwite migunda tukenda kugetha kuria matahandite, arimi magikaya kumana na uici wa makandamia makiria mwena wa Thange-ini Tetu kaunti ya Nyeri. Uici wa ngandamia uku ni muingi, ndiraria ndugwa gwakwa ta ira ngima kanisa ndirakori makihakura na ndiramwire tutikabicana nawe ringi riu ndakwa ciothe tue ukendio nguru akiro kwenda wikatia tondu muthaithite agekatia. Kugerera uici uyu anake atatu aria ni Samuel Ndirangu Kirigo, Richard Mwaniki Kamara na Joyfrey Mureithi marekorire hatikaini tha kuhofanirio ni muingi na kuragwo hau. Ni hurirwo thimu ndero hari andu moragirwo hakona na ugiuka kwionera ri ndakorwo mwene mwanake wakwa akometio hau kaiabaini na uri ungi nake akurunditwo guoko gwakwa kwa left kindu ta biti 15 kuma hari ucio matari nginya na chati to gutire mundu uma na chati no mubuto uguo kuringa na giko kiu uguo kirekekire to ni ndire na uira ingeana wa uru wa mwana ucio ri no nyende mundu uri ahitiirie ayana kihoto kioria ki ni haroragirwo andu atatu irotuko aici maragirirwo mucie no harambite hakanyitwo mwembere hahurwo areranira acio angi aria maiyaga nao riu ni rio riu acio angi maragirirwo maroragwo utuko riu andu mokirire rucini makora andu atatu moragirwo. Riu aciari guku makiuria thirikari gutira mieke ya mawira amu aganu ta uyu ureyumiria kurumirira wagi wa mawira. Ta thirikari ri ni atia mungi tutaithiria tondu maraturerire acio kandahiru kari ka miaka iri nyina agikua nderete ngathomithia nginya form 4 na tonyakinyite form 4 ri thirikari na tondu kura tukane maira magite ri kuri undu magituteithia matwehererie ciana ici ciandikwo harwaire mundu na hakuta king'otore tondu no marenda ing'ota. Agikira horo uyu mukonde na njira ya thimu kamanda wa borithi Nyeri Kipchirchir To augite mwanake aya arakwirire thibitari guku nacio angi magikua hau. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo.